Arĩmi arĩa makoragwo merigĩrĩire ũrĩmi wa mũcere makoretwo magĩthiĩ hathara mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa mbeca iria mahũthagĩra nĩguo kwandĩka aruti a wĩra a kũhanda mũcere wao, na oho nĩ mĩhang'o ĩkoretwo ĩkĩoya kahinda karaya, ĩndĩ rĩu thĩna ũyũ ũrorete gũkinya mũthia thutha wa kambuni ya Kilimall ĩrĩa ĩthondekaga macini cia ũrĩmi gũthundũra macini ya mbere gũkũ bũrũri-inĩ ya kũhanda mũcere. Macini ici igateithia mũrĩmi nontu bwa kwithirwo ikanyihia goro ĩrĩa gũtũmĩrĩka kũrĩma. Arĩmi bara baingi bamoya baramenyeretie kũhandaga mũcere bagĩtumĩra antũ na njara, lakini nandi nontu tũkũreta machine kuma Japan na machine itina goro igateithia mũno arĩmi bara bakũrĩma mũcere moya nontu bakuongera mũcere jũra bagũketha o season. Kũringana na ũrĩa ndona ũmũthĩ gĩkoragwo gĩkĩhonia nĩ ũndũ nĩ twagĩa na machine ya kũhanda mũcere, na ĩyo nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩtũthumbũra mũno tondũ twathi kũhanda mũcere nĩ tũrarĩha mbeca nyingĩ mũno. Arĩa maratũhandĩra maretia 500 na thĩinĩ wa ĩka tũrendwo tũkorwo na andũ 16 ona rĩngĩ 18, koguo kona nĩ ũrahũthĩra makĩria ma 8,000. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kilimall, macini ĩno ĩrĩa ĩthondeketwo na mũhiano wa karagita ĩrĩ na ũhoti wa kũhanda mũcere mũgũnda-inĩ wa ĩka ĩmwe ihinda-inĩ rĩa ithaa rĩmwe hatarĩ na mũcere ũrorĩra. Macini ĩci ĩrahanda 330 na no ing'anĩre ĩka ĩmwe kũringana na mũcere jũrĩa wekĩre gĩtire, no wĩkĩre mũcere nusu kilo ĩmwe gĩtire, kwau na ĩkaringana na speed ĩrĩa macini ĩseti nayo. Depending na size na spacing ĩrĩa kwenda kuma kĩ raini ĩmwe gwĩta ĩngĩ na within raini-inĩ ya mũcere. Nĩ macini yamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ arĩmi a mũcere, kuona rĩu wĩra wao nĩ ũgũkorwo ũkĩnyihio na oho manyihirio hathara, no na kũrĩ ũguo maikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rũrĩa rũmagũragĩra mũcere makĩũria rũgũre macini ici nĩguo rũkorwo rũkĩmakomborithia kuona thogora wa macini ici ũrĩ igũrũ na arĩmi aingĩ matingĩhota gũcigũra. Nĩ kega tondũ nĩ gegũkũhandĩra mũthenya ũcio ona eka ciaku 2 kana 3 kana ona 4 ona 5 mũthenya ũcio ũgakorwo nĩ warĩkia wĩra wa kũhanda. Koguo ũrĩa ingĩũria no metĩkĩre ĩke we mũguo tũrarĩha 8,000 macini yũke narĩke gũithagũithie yũke narĩ 3,000 kana 4,000 nĩgetha mũrĩmi ahote kũjimundu. Kaunti ya Kirinyaga nĩyo ĩkoragwo ĩtongoretie ũrĩmi-inĩ wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana mwena wa Mwea ĩka itanyihire 26,000 nĩcio ikoragwo ihandĩtwo mũcere, na arĩmi makĩria ma 7,000 a mwena ũcio nĩo makoragwo merigĩrĩire ũrĩmi ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.